Thirikari nene nĩ yarĩire mũbango wa gũteithia arĩmi a ng'ombe cia iriiya kuongerera mũigana wa iriiya rĩrĩa mendagia, na oho gũberegenya thogora wa ũrĩa mũrĩmi arĩgũragĩrwo iriiya rĩrĩ kuma mũgũnda-inĩ nĩguo kũhotithia kuongerera mũigana wa iriiya rĩrĩa rĩkamagwo na kwendio bũrũri-inĩ kuma rita birioni 5.2 nginya rita birioni 10 o mwaka. Kũringana na arĩmi kuma gĩthũngũri Kiambu arĩa nĩo marĩ na mũthĩgi wa ũrĩmi wa iriiya kaunti-inĩ ya Kiambu, maratarĩria ũrĩa kuraci iria thirikari ĩranĩire kũheana ikũmaguna ũrĩmi-inĩ wao. The farmers have told us many times that the food is too expensive, and actually it's about 60% of the cost of production for milk. So His Excellency the President has removed completely all taxes and levies and duty from animal feed inputs from last month in the finance bill. Andĩki akaru arĩa macerete kĩganda-inĩ kĩa iriiya kĩa gĩthũngũri matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa wonjoria, thothaitĩ, ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na ũrĩithia wa mahiũ, maugĩte atĩ nĩ mekũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra thũgũri ya iriiya nĩ yahe mũrĩmi umithio. And the government has decided to commercialize the use of this land. The government has decided to put into proper use so that we make we get the best out of this land. So I have offered them some land where they can grow their pastures, where they can grow their animal feeds. Atongoria a thothaitĩ makĩũria thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ yagũithagũithia thogora wa thitima nĩguo iganda cia kũhiũhia na kũhehia iriiya itige kũhũthagĩra mbeca nyingĩ na nĩguo mũrĩmi agatigagĩrio mang'otore mũhuko. Twamahe ũhoro wega ũrĩa kũhana na twagĩcira makinya marĩa mangĩkinywo nĩgetha bei ya indo icoke thĩ, tondũ ĩyo nĩyo njũru mũno. Ĩngĩcoka thĩ, mũrĩmi wothe nĩ ekũhota kũrĩma na ahota kũrĩma endia akona baida. Kwanjĩrĩria kwa meharĩrĩria ma kũhũra mũrĩmi ũyũ njeki nĩ iganda iria ikoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũingĩ na thothaitĩ ciao kũgathĩka mĩtambo ya kũhũthĩra hinya wa riũa nĩyo solar nĩguo kũgũithia thogora wa kũhiũhia, kũhehia na kuongerera iriiya rĩrĩ riri. You are not facing a lot of levies and other additional costs that makes it difficult for you to get to your market. So for the State Department of Trade, we are very concerned about ensuring that the retail side of the market works well for producers and farmers. We are also concerned that transit of goods across counties happens efficiently and without costs. Mitambo ya kuras ĩrĩa ĩkũheanwo nĩ thirikari ĩtanyĩte kũnyagio icigo-inĩ iria cirĩ ngumo ya ũrĩithia wa ng'ombe cia iriiya bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.